Maria tukuharireirie kirirembe thaa 3. Ngai. Nende mutumia wadi no ndiro wadi kwa Ngai. Ngai wakirikaniro baba. Ngai baba. Oi Ngai. Oi. Thirikari gwikia hoya kuri bururi wa Vietnam kugiria kuragwo kwa Margaret Duta uria wanyitirwo na dawa cia kurebia. Tunasema kwa wote ambayo ni wanasiasa mahali kanisa la Anglikana itakuwa inakutana, hatutakuwa na nafasi kama ni ibada. Kanitha wa Anglican kugiria uteti kanitha-ini atongoria makiuri matige uteti wa mwaka wa 2027. Nie ni ndoro ni njamba, mwana wa bata, mwana witeo, mwana wi wendo muingi. Ndireciragia ati rucini ru no twarie na mwanake wakwa ngithi wira na tutige twabanga meri matatu tuhwaine ndigukorwo nake. Ciana ithatu cia cukuru wa Karagwe Njoro gukwira rũĩ-inĩ igĩtega thamaki. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũkui na njĩra ya kũhũthĩra iratũ cia gũkurutuka. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ni ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma thaa 3 ritwa riakwa Getika wa Karura wa Nyutu nake mutauri na njira cia komuthi ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati muoyo wa Margaret Duta Mukenya uria utwirirwo kuragwo bururi-ini wa Vietnam ni ugite na ihumuka thutha wa thirikari kuhitukira mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei kwandikira bururi ucio na kuuria urugamie itua riu niguo kuhekanya miario bururi-ini ucio kiuga ni urathurima ihoya ria Kenya. Maya makihanika family ya mwiritu uyu kuma itura ria wethaga gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo yumite na mahoya riri a Kenya marathingata thirikari kuhika guthara muoyo wa Duta ona gutuika thirikari yugite no cira muritu. Victor Kinothia ni uratuhingurira na riboti ino. Duta ikirio ngono na ndawa muthemba wa cocaine ire muhuko-ini ugaga netwo ni mundu amukuire. Ngai. Nende mutumia wadi no ndiro wadi kwa Ngai. Ngai wakirikaniro baba. Ngai baba. Oi Ngai. Oi. Uri aratariria ndamenyete niki arakua na nionete hatire kindu takiu uri ataraniirie na netwa ati ni mwanake witagwo Njoroge akimwira amutwarire thirikari ngakimwira u na ni kumuhoya mundehere mwana ucio bururi-ini uyu ona kaba muke mumuohere Kenya undu ingiuma haha ndikiharu haha withaga na hote gukinya ngorwo ni kuria mumuoheire Nairobi na hote kumuonaga ngonaga ari mari na no wa ni amini. Kuringana na mawatho ma bururi ucio wa Vietnam, mundu angikio ngono na ndawa cia kulevya tuagirwo ihera iritu taria kuragwo. No mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei augite ni arikitie kwaraniria na munini wa prime minister bururi-ini ucio niguo gwetha kihonia mbere ya gutacukia ikinya riri niguo Duta age kuragwo kuringana na uria atwirirwo. Kari mugerie muno mwana ucio witu ndakorire na kuu twamuthaitha na ritwa ria Ngai mumurehe ona guku kaboke ari mugima na ature ona akorwo ni undu ungi no gutigathie uguo kurerwo. Pole. Akenya nenda-ini cia ukinyaniria makoretwo makionania urumwe na kuria thirikari ndegetikire mukenya ucio atungio ihera riu makiuga na akorwo ni mari na mahitia kabacokio bururi-ini aherithirio kuo. Irifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.
Haya, tugithi na mbere ni ati muthikafu munene wa kanitha wa Anglican bururi-ini niwe Jackson Ole Sapit ni arutite mukana wa kugiria uteti kanitha-ini ciothe cia ACK bururi-ini, akiuga ateti menda kwaririe muingi mekage uguo nja ya kanitha no ti kigongona-ini. Sapit arutite mwerekera mbere ya ateti kihiri aria mekinyitie igongona-ini ria kwamurwo kwa muthikafu mweru wa Diocese ya Nairobi Right Reverend Jonathan Kafiro kuria oritie ateti matige ihenya riria mambitiria mwaka wa 2027 na handu hoguo metikire gutungatira a Kenya. Wangui wa Mwangi niwe wina uhoro makiria. Ni ugamu wa igongona ria kwamurwo kwa muthikafu mweru wa ACK Diocese ya Nairobi Jonathan Kafiro Kariuki kanitha-ini wa St Stephen's Cathedral Jogoo Road rigiterefone muthikafu munene wa Anglican Jackson Ole Sapit. Kafiro uria uigirite igongona-ini riria ri Venerable Canon agereithio makinya matiganite ma gutwika muthikafu mrene hamwe na kuoya mihitwa mbere ya hakitwo maguta na kuhubwo githii na kuneo muthegi ni muthikafu Mulitayu Joel Waweru atanaikaririo giti-ini kia utongoria. Agatagate ka makiria aria mekinyitie gwikira uira igongona-ini riri ni kihiri kia atongoria hamwe nao ari uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, munini wa President wa tene Kalonzo Musyoka, gavana wa Nairobi, abunge na maseneta. No mugaru na kirigiriro kia atongoria aya muthikafu munene Ole Sapit ndahete muteti ona umwe mweke wa kwaria akimakura na tuna maritwa mwerekera uria augite uria koragwo kanitha-ini ciothe cia Anglican. Igongona riri rikirikirira ateti aya othe monekete o umwe kuhura gataru muiko merekeire o kaihuna kwao. Sapit akirumiria miario ya kuga ni ihinda ta bururi tumenye uhoro wa gukuranaga ihinda ria uteti na ria kuruta wira. Tungeuliza wanasiasa watoke kwenye matembezi ya kampeni kwa sababu 2027 bado ni mwendo kidogo, washughulikia wa Kenya kwa sababu wa Kenya wanataka kushughulikiwa kwa wakati huu. Tunataka kuona mabarabara, tunataka kuona dawa hospitalini, tunataka kuona sera zile ambazo tumeahidiwa kila ikuchao ikifanya kazi. We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the right and the salt of the world, that the church will continue to be the voice of the voiceless. Girifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati atongoria a dini ni mathiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndiratereva bururi uria kwagiriire. Mubango wa SHA uria kuritwo uri muhinga munene hari ukinyaniria wogima wa mwiri niguo kuite bulitatha. Thirikari ikihinyiririo icuranie uria ingiteithiriria mubango uyu riri a Kenya aingi marakaya o hindi mathiku matha motungata morigiti. Wangari Maria wa Muigana niwe na rivoti ino. Makiaria hindi ya muthi wa kuririkana mutheru Joseph gicigo-ini gia Kamuru kaunti-ini ya Nairobi, muthikafu Peter Kamomoe erite thirikari ya Kenya Kwanza itige kuhana tera huthiriria makaya ma muingi makiria hari mubango wa ugima wa mwiri wa SHA. Thirikari ina uigerereki wa kuona ati andu ake ni maraheo korone ta dawa na ugima wa mwiri ni urarogwo. Iyo ni responsibility ya thirikari. Angikorwo we niwe mutongoria ungimenya kai mutongoria riria maundu macio ni maroneka na ni marathi uria kwagiriire. Muthikafu Kamomoe ni acakaite kuona a Kenya marahinyiririka magitinio besha ici cia mubango wa ugima wa mwiri no hindi magacoka o gutangika o ringi magietha motungata ma urigiti. Koguo riria turaigua andu marathi thibitari magatinda kuu na gutina mbeca na ni metwikira ni maruti mbeca icio ni itinirio kuri itinirio nigetha ithie thiini wa fund iyo. Uhoro ucio ni uhoro urara ona Ngai we mwene ndagikania ni uhoro ucio tondu andu ni marakua, andu ni marathinika na mbeca ni ciarutitwo cia NHIF icinginira kirutwo cia nyamu wengi na andu ni makiagirire ni gwiteithika. Hakiri uguo ni oritie thirikari ya Kenya Kwanza itigage guthondeka wothe uramiruta mahitia ni thu na makiria gukirira mugambo wa atongoria a dini hindi iria maratetia matua mamwe ma thirikari. Iwe wira witu ti kuruta thirikari mahitia ta kanitha, wira witu ni kuririkania thirikari wira wayo. Koguo tutiraruta thirikari mahitia, uria tureka ni kuririkania thirikari wira wayo
uria yagwo no ko kiruta eta thirikari icaguritwo ni andu acio imatungata. Kigomano giki kirarehete hamwe arume makiria ma 15,000 a kanjo ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kuria mugambo uikitio kuri arume manyitanirire ukuria-ini wa bururi ona micii-ini. Na twina uhoti munene wa gutuma micii itu, wa gutuma kanitha ona gutuma matura maitu na bururi cikari uria kwagiriire. Thukuru uyu wa St Joseph uria wakitwo ni athuria ya ACMA urongoreirio kuhe mathomo mwana wa kahi gutigirira ikiro ciake cia githomo citinatiruka. Ni tondu ciana ciambia guthomera guku maundu ma tekniko wira wa moko, mundu ucio no ahote gwaka nyumba, gwaka mirango na maundu mangi, guthondeka ngari na maundu mangi ta macio. Ithuĩ ta aciari arume nĩ tũriugaga atĩrĩrĩ, at least nĩ twenjire irima rĩkiuma gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩrateithia arutwo. Woyani wa arutwo thukuru-inĩ ino ya kothi cia moko wĩrĩgĩrĩirwo kwambia mweri wa 8 mwaka uyu. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa maikĩtio nja ya kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ya bũrũri na nginyagia Senate ona thutha wao kũnyita William Ruto baru rĩrĩa aethaga gĩturwa gĩa president marĩ mwahũ-inĩ wa mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua. Ona kuhana oro ũguo gũkinyagia rĩu amwe ao ta mũmbunge wa Kĩharũ matirĩ maraumũkania na kũheana mwerekera wao wa ũteti mũingĩ wa Kĩharũ na icigo ingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtetera Ndindi Nyoro rĩrĩ arakorwo akĩũrio akorwo akĩrekereria mwerekera wake. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 President Ruto ndaniaraga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo gĩkĩ kĩahanĩte tarĩ guo mũciĩ wake wa kerĩ na kĩamũkĩrwo nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu ta mwana wao. Mĩaka ĩrĩ thutha wake kuoya wathani wa bũrũri akĩgĩa na ngarari na ũrĩa warĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo Rigathĩ Gachagua na akĩenja itanya rĩa kũmũhagũra na itanya rĩu rĩgĩkinyanĩra ona gũtuĩka kũrĩ na cira ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Ũndũ ũcio watũmire ateti a Mount Kenya mahokane maita merĩ, amwe magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra Kenya Kwanza ndebe na angĩ makĩhocia thutha wa mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua. Ũmwe wa ateti arĩa matarĩ marumũkanie gũkinya rĩu nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro gũkĩriga mathabu marĩa areka mũteti. Gũkira gwake kuonekete ta kwĩgita aregita marũrũ na marakara ma thirikari. Ndigwĩciria no ende kuonania confrontation direct kũrĩ thirikari ihinda rĩrĩ tondũ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩmũ-distract tondũ rĩu nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩhũthĩra macinarĩ ciayo gũkorwo makĩgeria gũkorwo makĩmanĩnji siasa cia mũthenya. Mũndũ ũrĩa hihi weyumĩria gũkorwo arĩ mũng'ethanĩro na thirikari agakorwo ambĩkĩirwo maitho na njĩra nene mũno, na kau nĩ kaũndũ Ndindi oĩ kũringana na experiences ciake cia in the run-up ya gũka 2022. Igotha rĩake rĩa mũthia nĩ thutha wake kweherio ta chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya bajeti akimenererio nĩ andũ hau kabere marĩ athiriti ake, rĩu makĩmwĩra akoretwo kĩgayania mbeca na kĩmenyano. Gũkinya rĩu Ndindi ndarĩ araumũkania igũrũ rĩa moritũ ma gĩũteti marĩa mamũgũmĩire, agĩteterwo nĩ mũingĩ wa Kĩharũ na icigo ingĩ itiganĩte, gũkĩriga kana egũthiĩ thabarĩ yake arĩ wika kana nĩ ekũnyitana na mwahũ kana mũteti ũngĩ. Ndindi tũngĩmũrora nĩ ateti arĩa tũngĩta young tax. Young tax nĩ ateti arĩa anini kĩmĩaka na makĩrĩ maroneka nĩ youthful na arĩa marahota mũno gũkorwo magĩconnect na demographic na Akenya arĩa mena mĩaka mĩnini. Koguo ngeciria Ndindi no akorwo mũno arĩ interested gũkorwo agĩthondeka thiritũ na aruna ake arĩa mataraihĩrĩirie mĩaka ĩyo. Tũraria ũhoro wa andũ ta Edwin Sifuna, andũ ta Babu Owino. Ambunge a Kenya Kwanza arĩa maikĩtio nja kamĩtĩ-inĩ itiganĩte rĩu marĩ na mweke wa kũrũnga na kũng'ethanĩra na thirikari, ona gũtuĩka kĩama kĩa UDA kĩrĩa mathurirwo nakĩo no gĩtue itua rĩa kũmaherithia na kũmaikia nja ya kĩama. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa mũno kĩama gĩa Kenya Kwanza kĩreka ihinda rĩrĩ nĩ kũgeria rĩu gũkorwo makĩnyitithia thiritũ yao wega mũno na Raila Odinga, na gwĩciria ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. Ũgima wa thiritũ yao na Raila Odinga ndũrĩ ũrakinyanĩra, ndũrĩ ũrabit kĩgeri kĩa mahinda kana kĩrĩa twĩtaga the test of time. Koguo no nyone Kenya Kwanza matingĩenda mũno gũkorwo magĩforce angĩkorwo nĩ maũndũ ta marĩa twĩtaga by election hasoa mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya,
tondu by election ni yo yonanagia uriku wake ama haria uri kana unyihu wake haria uri na ngenda gwiciria no mende tutikambe gukinya hau koguo ndikuona muno ta mekutindika kumeheria kiama-ini no eventually uria mahinda meguthie na mona hihi ni magia na hinya uria mareciria mangihota gukorwo mari naguo giciaca no menjie maundu macio ma kwenda kugeria kuhana ta maramatindikiriria na kumaingata kiama-ini. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Family ithatũ kumararĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru itigetwo na ihoru macakaya thutha wa ciana ithatũ igĩrĩ cia kĩrathi gĩa kanana na ũmwe wa kĩrathi gĩa gatano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karagwe gũkua igĩthambĩra. Kũratuĩka ciana ici irarĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki mbere ya gũtũngana na mũtino ũyũ. Robert Wamaina niwe wĩna ici cia kĩeha. Maĩ-inĩ maya nĩho tũhĩ tũtatũ Peter Gĩtaũ wa mĩaka 13, Michael Ndirango wa mĩaka 13 na John Kaberi wa mĩaka 11 marakuĩrĩire thutha wao gũtorio nĩ maĩ magĩtega thamaki. Hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire mbu nĩ tũrahotire gũka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ na andũ mararespond na njĩra njega na tũroka na tũrageria gũgĩta andũ na tũrateithĩrĩrio nĩ CS maroka maraturutĩra ciana. Mũtino wĩragwo ndũrĩ njamba, but however aciari no tũmorie rĩrĩa ciana itatuĩka nĩ ciroka na gũkũ nĩ atuĩke accompanied by an adult tondu hatirarĩ adult irarĩ haha cirarĩ ciana cia iki ona arimũ mere ciana thĩinĩ wa macukuru ũgĩthiĩ na hau ndurumo-inĩ ĩyo ya na hau Karogwe mũtigathiĩ mũrĩ iki mũthiĩ mwĩ andũ tondu korwo nĩ hararĩ swimmer ũmwe kana mũndũ mũngĩ amenyete na ihenya nĩ tũgakorwo twahita kũrescue ciana icio. Mũciĩ-inĩ gwa Peter Gĩtaũ tũcemanĩtie na arata manyitanĩire na andũ a nyũmba ĩno macakaya-inĩ ma mwana ũrĩa ithe atarĩirie ararĩ mũgĩ no ũrĩa gĩkuũ gĩake kĩmũtigĩte na kĩeha kĩnene kuona arakuire mathaa manini thutha wa gũtigana nake akiumagara kũmamathĩra we hamwe na ciana ingĩ 4 cia mũciĩ ũyũ. Ndirĩ ndona ekĩte ũru na ndirĩ ndona atũmĩtwo nĩ mũndũ akarega. In fact aratũra ona gwacwe nĩkuo endete mũno. Ta rũciinĩ rĩu nĩ arokete kwĩra guka we tũhande agĩkora guka wao ndarahanda nĩguo tũtikũhanda mũndũ tukahanda hĩndĩ wengĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa endete majuku make. Rĩu no ta tuge nĩ mũtino tona tũtiregereire na ndireciragia atĩ rũciinĩ rũu no twarie na mwanake wakwa ngĩthi wĩra na tũtige twabanga merĩ matatũ atĩ hwainĩ ndigũkorwo nake. Itũra-inĩ rĩa Mũthĩga mita nini kuma gũkũ tũraingĩra mũciĩ-inĩ kwa Michael Ndirango na ũrĩa andũ a nyũmba yake mamũcakaĩte makiuga irima rĩrĩ rĩa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Karogwe nĩ handũ matũire manyuithagia mahiũ mao maĩ matamenye mũthenya ũmwe nĩ hagatuĩka irima rĩa gĩkuũ gĩa ciana ciao. Niĩ nĩ ndorwo nĩ njamba, mwana wa bata, mwana wĩ itĩo, mwana wĩ wendo mũingĩ, ona ndĩmũtigĩire ciana iria ingĩ. Niĩ andungatagwo na ndiũĩ ingiuga atĩ Ngai andirikane tu. Nĩ irima rĩrĩ kĩrurumo-inĩ kĩnini andũ a nyũmba ya John Kaberi kahĩĩ ka mĩaka 5 hamwe na aikari makiuga ciana ici iramayire maiyo na ndagĩka nini maretwo nĩ mbu ĩndĩ magĩkinya marakora ciana ciao nĩ irĩkĩtie gũkuĩra maĩ-inĩ. Na kĩeha nĩ ũndũ wa mwana ũcio nĩ tondũ nĩ araikaraga na cucu na nĩ aratũmagwo nĩ cucu wao akĩmũteithagia haha na harĩa. Haha nĩho thabarĩ ya mũthia ya ciana ithatũ wa grade ya kanana ũndũ ũmwe na grade ya gatano marahurũkĩire ĩka arĩa ikari aya arĩ gũkorwo aciari nĩ marĩtigagĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao rĩrĩa rĩothe iraoka gũtahĩra ng'ombe ciao maĩ ona kana gũtega thamaki. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Karogwe rarĩ Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti yake hamuno Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Christ Impact Ruiru Peter Kei nĩ anyitĩtwo thutha wa maabitha a borithi kũrutĩrwo watho wa kũmũnyita. Aranyitirwo mũthĩ wa Juma arĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũcoka gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru agĩthitangĩrwo ũnyitani wa kĩahinya akĩgwetanio na kũnyita mũthuri ũmwe akĩhũthĩra njama ya kũmwe wĩra wa ũtereva. Erĩgĩrĩirwo gũtwarwo igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Munini wa gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma
nĩ atanyĩtio kwĩhithio mũthenya wa rũciũ ta gavana mwerũ wa kaunti ĩyo thutha wa igoti gũkindĩra itua rĩa mwaka mũhĩtũku rĩa bunge na senate rĩa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza. Mutuma arehĩtithio ta gavana wa kana wa kaunti ya Meru kũrĩ igongona rĩa kũmwĩhĩtithia rĩtanyĩtio gũgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Mwenda tu taũni-inĩ ya Meru kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mĩena yothe ya kaunti icio na makĩria wabici-inĩ cia bata cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ thĩna ũkeyumĩria hĩndĩ ya igongona rĩu. Tunatarajia wageni wengi kutoka nje ya kaunti ya Meru ili waweze kuja kushuhudia siku hii muhimu, kwa sababu kwa kweli Wameru wameteseka sana for the last 2 years. And na kama vile mmeona after court imetoa hii ruling, kumekuwa na celebrations all over, watu wamefurahi sana na tunatarajia watu in thousands. Now we are prepared, tunawakaribisha, tuko na capacity ya kutosha ya kuwa host hapa kesho, tuko na tents za kutosha, kila kitu iko hapa ya kutosha na security hapa iko tight hapo kesho, na kwa hivyo tunakaribisha watu wote, na hapa kutakuwa free kesho, furaha, kuimba, tuweze kusoea hii gavana wetu, tuweze kumpeleka kwa ofisi ili kutoka Jumanne, kwa sababu akona kibarua kikubwa sana. Of course, as per the constitution, the deputy governor is not mentioned the same day, or depending with the discretion of the governor. Is the one who to decide when to appoint anyone. We also expect the former governor, whom we thank so much for the work he's done for Meru. We expect then her to hand over the trampings of power to the incoming governor so that the Meru county can run even better, even with the peace and development can be seen by the people. Na riboti iyo niyo tukomba kuhumuka nayo ili no tugucoka tucokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathi kũraya. Na tugicokereria family Momoro gukinyira kihoto thutha wa mwana wao kurathwo na gucoka gukwa hindi ya mururungano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ Salome Wanjiru akoretwo arĩ kĩrorerwa itũũra-inĩ rĩa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na ũmenyo wake wa kũhũthĩra iratũ cia gũkurutũka ĩrĩ ta njĩra ya ũkui. Mũtugo ũrĩa wĩyũkĩtio nĩ andũ aingĩ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nake Njenga wa Wambui nĩ acerete itũũra-inĩ rĩu agatũcorera rũgano rwa Wanjiru moritũ marĩa manatũngana naguo na ũrĩa eyonagĩra ũboco wa o mũthenya kũhĩtũkĩra njĩra ya gũkurutũka. Gĩtagwo Salome Wanjiru, andũ aingĩ manjũĩ Nairobi Skate Girl. Ndanjirie gũskate hĩndĩ ya COVID tondũ hĩndĩ andũ matiakĩrĩ na ũndũ wa gwĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire kamweke. Rũgano rũrũ rwanjĩrĩ na maheni tondũ ndacaragĩrwo ngakĩũrio umako ngakĩhenania nyuma gũskate, so I had to know no mũhaka ingĩamenyire gũskate nĩgetha mami amenye nĩma mwana wakwa ti kũhenia henagia. Yes, rĩrĩa ndanjĩrĩ gũskate andũ arĩa mabundithagia matarĩ professional tondũ ndabundithagio nĩ ciana, I think marĩ mĩaka 6. No ndakĩmenya menyire no imbe ngĩskate ha hĩndĩ mbũri ciaumagĩra bara, mbũri cia Maathai na nĩ mũikũrũko ndaikũrũkaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiũĩ mburĩki ndiũĩ kĩ, harĩa mbere hera mũtaro, rĩrĩa mbũri ciakĩraga ũguo yambindirwo thiĩ hetũke na mbũri ĩmwe ngwe nayo. Kwa majina naitwa Dorothy Muishi, nilianza kuskate 2018. Watu wanaongeanga wanasema na wewe utakuja olekwa na nani? Ati utaoleka na nani? Ama wanasema wanadhani maybe uko na watoto. Na wewe ameachia nani watoto? Amekuja kuskate. Waigaga uyu aragiskate nĩkĩ? Nĩ ũgũthũkia ngake aca. Very very discouraging by the way. Yeah, it was so bad. Tondũ rĩngĩ arafu lack of awareness, tondũ andũ gũkwenja mati ũhoro wa skating na mati skating not like ta sport ta mũthako. Icigo andũ acio maigaga ciarĩ nĩ kũgĩa ngwembe. Rĩngĩ ũkagũa ũkainũka wĩna gĩko ũka-discourage, but all in all nĩ ndendaga ndarĩ na passion biũ. No rĩu ndiamenyaga kĩndũ gĩkĩ harĩa kĩngĩanginyirie.
Maũndũ maroka macenjetie biũ tondũ wakoraga aciari aitũ mũirĩtu akinyia mĩaka 21 hau rũhoru aranji gwĩciria ũrĩa kũhika ũrĩa kwanjia family, but now maũndũ nĩ macenjetie tondũ sports hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria kwarĩ na sports ta ici. Ona rĩrĩa twanjire gũskate andũ a itũra ritũ matioĩ, ona marigagwo indo ici nĩ indo iratũ cina magũrũ, mationa ũrĩa nginya cietagwo. Nĩ mamakaga mũno, ona ngui nĩ ciamakaga nginya citutanyaragia bara. Oh, okay. Ngui ciamakaga mũno cituonete bara tondũ onacio nĩ cionaga gĩkĩ nĩ kĩndũ tũtarĩ tuona, rĩu cikarigwo karĩ indo ici ũgakora mũtanyaririo nĩ ngui kũu barabara. Ikumire thutha ciothe wathiĩ kiugaga mbu. Atumia makuona bara mekuga thĩa. Wai, mũtigĩte ithigaka. Because una save like kama like niseme hata saisi niko tu na pesa itanifikisha tao. Kutoka tao kufika huko kwingine itanisema nikiwa na skate nita skate ni save hiyo fare, ama kama natumia fare so naweza tumia 50 ni save 50. Unaona, hii ina save fare mingi sana. Nijikita kwa dhege health and safety na nijikita emergency medical technician. No issues kuandikite. Sisi sitinyandikite kuma 2020 ginya thaisi ici nĩcio cinyandikite wĩra. Juu ningekuwa nategemea nani? Mimi naweza sema skating ndio inanilipia rent, ndio inanivisha, ndio inanilisha. Ya juu sina job ingine. Ruka mwira nyonete wĩra gũkũ ndĩ twathiaga macukuru kuma Monday nginya Friday mũgathi macukuru gũbundithia, wakora rĩngĩ nginya kuma thaa 2 nginya thaa 8 warĩki hau ũgathi gwĩ your private lessons iru ũthiaga kwĩ mũciĩ wa mũndũ gũbundithia ciana ciake ũkarĩkia thikũ, and then the next day rĩu weekends ikoragwo cia private lessons ciako. Watu wanasema hakuna kazi. Kwa hiyo hata nikipata like niseme niko na shule kama 2 naita uko shule kama 2. Hiyo ni kama unaona nitapata maybe kama 4K zangu hapo, nipate watu wengine kama 2. Kila mtu maybe namlipisha 1500 per hour, 1500 per hour. Unaona? By the end of the week maybe nimetengeneza kama 5K. Kugashuari kama nonemo taru ingĩgĩthiĩ ũguo nderethe tau ndona mũirĩtu harĩa eka magũrũ ũguo ndarigo rĩu yongĩahũkana kana gũthiĩ atĩa hau nĩho bado ngaigua ndĩna guoya thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩyo nĩyo break ti kĩratũ kĩnayo rĩu hikaga ũguo ĩyo nĩyo tũtũmagĩra na nĩ kũruta wĩra ni biũ ona ngari ngĩhũra emergency break na ngahũra kwanja gĩtarĩ gũtanyia nĩgetha kũhe momentum ĩyo ya kwamba gũthiĩ, no angĩkorwo nĩ kĩrĩma-inĩ ũrũgama wega gũikũrũkia wega biũ ũgathiĩ wĩ free, kuo ĩyo ndũtũmagĩra energy ona hanini. Ũkĩenda rĩu gũthiĩ speed nĩ rĩu ũkatindaga kĩratũ kĩu na hinya biũ, rĩu hau nĩho ngima ĩrokĩra, ngima ĩyo ũkamĩtũmĩra biũ nayo kĩrĩkia gũskate hau ndũrĩ na ngimanda. Mambo ya utuogopa juu nadhani like sisi ni watu like hata mtu anadhani wewe unaweza mchapa, unaona juu vile wanatuona wanasema usicheze nao. Ukiari mwili toro no amenya rĩu ukorwo wĩna gakari kega hau unaona rĩu ithuĩ no natũithia magũrũ rĩu wajiko ti moru no aikare gĩthĩga toa sai auga ndegũtua sai ndauga ndũgũtua tao kĩrĩithie na mĩrĩithĩrie kũrĩa ndĩgĩkorwo mĩritũ no gwĩkĩrĩra mahuti ai makĩrĩ hau ti ũrĩa acũcũ magĩraga mahuti na kũu ngurumo. Gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa bata kũrĩ mũndũ wothe wĩikarĩire taranda yake nĩ guoya wa ũrĩa andũ mekuga kana hihi mũndũ wa mwĩrire kaũndũ kamegiĩ na akĩaga hinya wa gũthiĩ na mbere nayo kana hihi kũrũmĩrĩra kĩroto gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tigoni kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Wambui nĩ mangĩatwĩra mũndũ ya kahinda kaigana atĩa kũmenya gũtwarithia ngari ĩyo.
Tukithii na mbere ni ati family mwena wa Elbagon Moro County ni ya Naikuru iroria kihoto kia mwana wao wa miaka 15 uri urari murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa secondary wa Elbagon thutha wake gukua kurumirira nguraro cia rithathi iria ahurirwo muthenya wa Juma ihinda ria mururungano wa gutitia gikuo kia mwanake umwe wa itura o riu. Kurerekana Glenn athiete kwirorera mururungano ucio indi agikorwo ni rithathi na ikimuraga hau. Joel Kimani wa Njuguna niwe wina ndeto makiria. Mushine kwa John Jehia mwena wa Warufaga Moro turamakora mari mehaririria-ini mamathiko ma murio wake Glenn Richi wa miaka 15 uria wakuire kumana na nguraro cia rithathi iria atungio hindi iria maabitha a borithi mang'ethanagira na arurungani aria matetagia gikuo kia mwanake umwe uria wakorirwo oragitwo thutha wa kwaga kwa ihinda ria kiumia kimwe. Aciari a Glenn mataririe atirire thukuru muthenya ucio kuona ndaiguaga wega mwiri wake indi agicoka kuma mucini kwirorera mirurungano iyo na hau agikorwo ni rithathi na ikimuraga hau. Muthenya ucio ndari cukuru the whole of that week ari na problem ya mwiri no thiku cia mbere ithatu Monday, Tuesday na Wednesday ni athiete cukuru akiremerwo ruthathi ndathire na Friday rugucia ni uru wa mwana uria ringi igua kware fracas ire akiamua ikuruke akione mwenye aliniulia mtoto kama ni wewe jiweke kwa hii kiatu yangu, jiweke saa hii. Hatuko na Glenn alikuwa jovyo, Glenn alikuwa friendly, na kuambia tu Glenn alikuwa mtu wa watu, lakini saizi ayuko amelala mochari. Marori ya kihoto kia mwana wao githingatwo kuona ndari umwe wa arurungani na ndirona kana hari bata wa mwana tocio kukorwo akihurwo rithathi na ndari armed ndari na kindu giothe kiari githiritenaga muthigaria tu atuike ati ni akumuraga. Rithi turahoya tu thirikari etuhe tu justice ya mwana ucio ya tuhata kuona kihoto kia mwana ucio. Glenn alikuwa ndoto yake ilikuwa kweli akuwa askari. Juu nimemtaja jina babangu alikuwa UCS hapa Elbagon. Pia sasa Glenn alikuwa na hiyo ndoto ya kuwa naye askari kama mwenye nimemtaja. Nao aikari a Elbagon matetetie cieko cia uhaguku wa ugitiri mwena uyu thutha wa andu eri gukorwo moragitwo na njira ya unyamu ihinda-ini ria mieri iri. Riri family ya Glenn Richi murutwo wa kirathi gia form 3 irathie na mbere na kuhaririria mathiko make iyuritie kihoto giake gikorwo gigithingatwo handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon Moro County ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukithii na mbere ni ati o kuma matuku-ini ma tene mbica ndiri ya gavata amu inyitaga itemi nene kuririkania maundu manahanika wacokie meciria thutha o uria matuku marathie noguo muhurire wa mbica uracenjia na maundu makahutha ona makiria amu na ihinda ria kwamukira mbica ri nirinyihite. Mwangi wa Cira ni acerete mucii munene wa Nairobi na agacemania na andu ethi aria methagira uvoco na njira ya kuhura mbica na kahunduka na rivoti ino. Ni undu wa wagi wa mawira guku bururi-ini mundu wothe aretha kaundu karia angika kamwe ciringi kuona bururi ni ugumirwo ni kigiriko kinene kia wagi wa mawira makiria kuri aria mararikia thukuru. Muhurire wa mbica wa riu tita wa tene ona ahuri a mbica tita atene othe matunganaga mahuria-ini kwimathira giko giki gigiturira andu aingi ethi mieke ya mawira. Oria kurakia na gugatuka noguo maundu marathie na mbere na gucenjia na ihinda-ini ria miaka 200 uhuri wa mbica ukoretwo ugicenjia kuona tene ni ungiahurirwo mbica na weterere ihinda-ini ria mweri umwe no riu urahurwo mbica no kaheo hau. Tene metagwo paparazzi na matuhura mbica umuthi mbica ukamreceive after kindu thiku 15 tondu no mwaka athie Nairobi arute album arute kanyamu keo ga film keho ka black and white ga negative no riu maundu ni macenjetie. Tuthondekete website area our client mahota kugura mbica from the website na it doesn't matter from which country you are.
the website, you can access it globally. Tucamanetie na gikundi kia Album Street Photographers, kimwe gia ikundi iria ciuraga mbica guku mucii munene wa Nairobi, na magatucorera mbica ya uria mithenya yao ikoragwo ihana uhuri-ini wa mbica, na bana nene yao ari mbeu njithi. Na kuona aingi ao mathomeire maundu ngurani mathukuru-ini, kothi ciao itigiritie o kuhungura maundu-ini mangi na kuruta wira haria woneka. Mimi ni student hapa University of Nairobi, nafanya Bachelor of Commerce na specialization ya finance. So besides that, nafanyanga kazi ya street photography. Ukiangalia like our country for now, kuna shida ya unemployment. So as for me, nika opt kuingia to photography. Na tondu aramenithitie ndatiga kuhanda makirika uhuri-ini wa mbica na makiambia kuhura mbica wira-ini ucio makihota kwirugamirira. One, self employment. Gutire kindu kiega ta gukorwo we self employed we munini. Na ona ni hotithite kwandika kazi yakwa, ndutaga wira na kazi yakwa ndi mwandikite na kene mwiritu ndendaga ku inspire iritu muno gwicariria tofeza. Eni mutikae kumona inywe tondu aga mana matano no wicaririe. Photography imenijenga juu kiangalia niko na wadogo zangu na washughulikia pia na pay bills kupitia hii photography, na maisha yangu pia naendesha kupitia photography, na kila kitu nafanya ni photography. Ona kuri uguo gutiagaga ihingica tondu kuri ahuri aya rimwe ni mekoraga hatika-ini ya kuiyo indo ciao cia wira, na rimwe makagia na uritu kuiguithia mundu ahurwo mbica. Data chairperson weekly neheagwo report ya either mundu street photographer urahenereirio aretwo tari wira no arathi araforwo kamera na indo ciake ciothe. I can give you 4 to 5 people aria mahenetio magatunyo indo ciao. Arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya, mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nairobi matuĩte itua rĩa kũhũraga andũ mbica ũtakũmakania kothi ĩrĩa wekĩte thukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Riboti thaka muno makiria Mwangi wa Shira, matuko ma tene twetagirira mbica mweri mugima. Riboti yo ni tukomba gwikire nayo ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Aciari ni moretio gwithema gutuagira ciana ciao matua ma kothi iria magirirwo gwika makiria marikia kirathi gia form 4 kuringana na munini wa commissioner mwena wa Kino Mark Muge. Ucio ni umwe wa maria macungagiriria makiria ma andu ethi kwaga mawira. Akiariria aciari orodumwe na andu ethi mwena wa Kino hindi ya kuhingura thukuru umwe wa guthomithia kothi cia moko, augite thirikari ni kireire kwarahura kothi cia moko na guteithia andu ethi gutua matua marungiriru. Jega wa Wabui ndiwe na riboti ino. Ni kigomano kiria kirehete hamwe aciari, andu ethi, urugamiriri wa matura, ruhonge rwa ugiteri na atongoria kanitha itura ria Muthega Kino makihingura thukuru wa guthomithia kothi cia moko iria ikonainie na gutangikira arwaru. Aciari makiurio metheme guthuragira ciana ciao kothi iria magirirwo ni gwika. Munini wa commissioner Kino akiuga ucio ni umwe wa maria macungiririe anake aingi thomu matindage mung'etho thegia wa gukorwo mathomete. Na sisi kama administration sana tunashughulika na mambo ya kupigana na mambo ya pombe na ulevi na kutumia madawa ya kulevya, na vijana wetu wakiweza kupata masomo haya na waweze kuwa employed, itapunguza yale matumizi ya yale madawa mabaya, maneno ya pombe, na kazi yetu itaweza kupungua. Na nikio tugukenera thirikari itu ikuhingura colleges icio cia wira wa moko, tondu thina munene itura riri ritu ciana citu ciaga wa gwika nicio iraguciririo ni andu acio mendagia indo icio nigetha marikia gucitumira nao matuike a guciendia. Koguo itura riri ritu cukuru ino yoka guteithia tondu ciana ciria ciguthomera guku cikeinuka ciono ni acio maregete guthoma makeinuka no mekwiririria. O riri thirikari muhari-ini wa mbere kwarahura thukuru cia kothi cia moko bururi-ini na gwethera andu mawira nja wa bururi, moretie andu ethi ona magika kothi cia moko makaroraga iria ciina mieke ya mawira bururi-ini na nja wa bururi makihuthira muhano wa kothi ya gutangikira arwaru na akoro. Ino ni kothi ya moko actually, tondu muno wira uria urutagwo ni hands on. Maita maingĩ rĩu wĩ harĩa wĩna ũhoro wa kũrora mũrwaru
wira wa guthambia murwaru kumuhe ndawa kumuikaria okorwo ni tando wa kuruguo riu wira uyu ni reke tuge ni wira wa moko tondu ona we under TVET ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũno maũndũ ma kiufundi kana wĩra wa moko na rĩu kosi ĩno nĩ gũteithia ayuthi aingĩ ona to ayuthi ona andũ angĩ ona andũ agima arĩa jobless matarĩ rĩngĩ hihi mawĩra nĩ tondũ ona mũndũ so long as you are 18 years and above mtu asiangalie grade yake, you know, wenye umepata grade ya juu wanaonanga I can't do this, siwezi fanya hii career inafanywa na watu wa chini. Hakuna career mtu wa chini na hakuna career mtu wa juu, my people. Nigetha ciana ta icio tucionie mundu atuika trained na athoma wira ndwagaga na andu aria trained na makahituka wega na mena certificate ciao matiagaga mawira. Kurigana na komishona Muge, kothi cia moko nĩ itanyĩtwo kũrehe wathi mwerũ matũũra-inĩ hoka nĩ kũnina wĩkinaĩ unyui wa ndawa cia kulevya na andũ ethĩ gũtindaga mĩng'etho nĩ wagi wa mawĩra. Ona ũguo maita maingĩ tuona rĩngĩ mbeũ njĩthĩ maikarĩte ũguo hi mataũni-inĩ maikarĩte ũguo matarĩ ũndũ mareka na o hau nĩo mekoraga nĩ meingĩririe maũndũ-inĩ ma ũnyui wa njohi, bangi, kwendia andũ itarĩ njega na ndawa. So ĩno nĩ kũhingũra opportunity cia andũ tacio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũiyũkia arĩa marĩkia kĩoho njera-inĩ na njĩra ĩmwe ya kũmahe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba Pastor Chris Mwangi matonyo ma ũtungata thutha wake kũgarũrũka auma njera-inĩ na gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kanitha-inĩ wa Glory Outreach Assembly Karatina hĩndĩ igongona rĩa kũhumba matonyo ma ũtungata kũrĩ Chris Mwangi ũrĩa hau kabere anakorwo agĩtungata kĩoho kĩa mĩaka 7 njera-inĩ nene ya King'ong'o Nyĩrĩ. Rĩtana rĩa kwaga gũthinĩkania na gũthutũkania arĩa marĩkia kĩoho njera-inĩ nĩ rĩikĩtio nĩguo kũmahotithagia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre thutha wa kwĩrira. Arĩa andũ ao mauma na marekereirio metĩkĩrei na mũmamũkĩre mũmateithie gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre ndũngĩkorwo hana ũrĩa wahanaga rĩrĩa atathiĩte. Especially atumia arĩa mwe mĩciĩ wona athuri anyu moka nĩ njũĩ nĩ mũrakoretwo mwambĩrĩirie na mũmenyete gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, mateithie kũbĩti kana gũtonya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio kana athuri arĩa atumia anyu me njera nĩ wega nĩ mũrathiaga na mbere noguo mũrathiaga na mbere no geriai kũmatonyia thĩinĩ kana mĩbango yanyu na kũbanga maũndũ hamwe. Tungatĩri Chris Mwangi akiuga we nĩ kĩonereria kĩa atĩ ona thengia wa gũthiĩ njera mũndũ angĩiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no acenjie mũtũrĩre wake. Mũndũ ona angĩikara njera nĩ atuĩkaga mũndũ mwega na nĩgetha community mwĩtĩkagĩre tondũ tarĩu niĩ nĩ nyumĩte kuma rĩa ndaumire njera nĩ thomete ngathoma degree ya mbere ya Christian Counseling, ngathoma ya kerĩ masters o ya Christian Counseling thutha wa mĩaka kuma rĩa ndaumire njera. Koguo andũ nĩ metĩkĩre mũndũ wothe uma njera tondũ ona no akorwo arĩ productive gũkĩra mũndũ ũtarĩ athiĩ njera. Lawrence Wangware nĩ ũmwe arĩa manekora magĩtũngio ũregani mũnene nĩ andũ ao thutha wa kũrĩkia kĩoho njera. Twĩna andũ talented marĩ thĩinĩ wa prison no nĩ ũndũ wa kwaga that chance ya gwĩtĩkĩrĩka talent icio cioka ikorĩra thĩ. Ũguo nĩ ingiuga atĩ through media ĩno yanyu atĩ andũ mathiĩ na mbere na gũpreach gwĩtĩkĩra andũ arĩa mekũu tondũ thirikari ĩthiĩte hathara nene mũno kũiga mũndũ ũcio, kũmũhe irio, kũmũhe kothi na arĩkia gũkanja mũkamũrega. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria na mashindano ma karate ma Kenya Open gũthiĩ na mbere Thika. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Na rĩu tuingire iharo-inĩ citũ. Team ya Kabati Youth
mathite na mbere na guthama gacumbiri-ini ka metha rigini ya FKF gikiro-ini kia Division 1 mwena wa Zone A marĩ na points 43. O ni thutha wa anake aya kwanura Spitfire FC na bao imwe gwa gĩbũgũ. Mĩaraho ya ũmũthĩ ngucanio ithakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkerenju mũhuro-inĩ wa kaunti ya Murang'a. Bao ĩno ĩbungirwo ya mũmwe nĩ mũthaki Tyson Sifuna gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Wikendi thiru marigire marafiki orona bao imwe gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Kavirũ-inĩ, na kũrĩa ũmũthĩ marafiki marĩ ngucanio-inĩ maratoria Kenya Navy FC na imwe gwa gĩbũgũ. Mashindano ma karate ma Kenya Open mwa mwaka ũyũ wa 2025 nĩ marathi na mbere taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa kĩama kĩa mũthako ũyũ KKF kĩhithũrĩtie mathako maya ma kũhũthĩra mbeca. Timu ya bũrũri ĩkĩrirũkia bendera thĩinĩ wa mathako ma Africa Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria. From Anwar, Omar Mugisha. Sababu ya kuwa na hii Kenya Open ni kuselect timu ya kuwakilisha nchi katika michezo ya Abuja ambayo inakuja mwezi wa 5. Timu yenyewe pia itahusika katika kucheza World Championship. Leo uria tureka ne tuna tukiapproachaga arata itu nigetha matu sponsor nigetha tukorwo at least tugihota gukinyeria muthako uyu tondu twi hinda-ini iritu. Sasa mchezo wa karate unakuwa sana tena kwa haraka sana, si kama mwanzo kidogo kulikuwa kuna vitu yani unaambiwa lakini unaona vifanyiki, sometimes vinafanyika, lakini this time ni kama kuna vitu vinaendelea, yani hatuwezi jua kwa sababu hiyo ni mambo ya ofisi, lakini inaonyesha kuna mambo inaonyesha kuna vitu inaendelea huko nyuma. Hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ makĩrĩrĩmbĩ ma thaa ithatũ egia no ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Wakarura wanyu mũtaũri na njĩra ya Cornelius Wangari gũtige moko-inĩ mathaka ma Simon Kibe.